kufanya yaliyokuwa mapenzi yake. Ni igongona rĩkũihũirwo nĩ kĩeha na maithori andũ a nyũmba na arata makĩgirĩka kũrwo nĩ endwa ao. Mbica ya mathandũkũ maya mana mbere yao ĩkĩritũhia ngoro ciao na njĩra nene. We want to believe we know what you are feeling. Ana aya nĩ gatagatĩ ka andũ atano a nyũmba ĩmwe arĩa makuire mũtino-inĩ wa ndege ya Ethiopia mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ, na thutha wa kũhurũkia Anũ wa Ngũi mũthĩ wa ira. Ũmũthĩ riuma itĩna rĩa Carol Nduta na ciana ciake ithatũ Ryan Njoroge, Keri Wanjirũ na Ruby wa Ngũi, arĩa nĩ itũra rĩa Kĩangai gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru. Matongoretio nĩ Paul Njoroge, famĩlĩ ĩno nĩ cakaĩte gĩkuũ kĩa ana aya no gũkorwo nĩ marakinyirie mũthia mĩhang'o ya kũhurũkia endwa ao thutha wa mĩeri 7 ya wetereri gũkamahe ũhoreru. Into the freedom of wind and sunshine we let you go. Into the dance of the stars and heavens we let you go. Go skipping, go running home to be one with God. And as we reflect on the words in Kelly's song, may we always remember that our Christian faith allows us to show that we are with Carol, Ryan, Kelly, and Ruby as they live in us, in our hearts, in our minds, and in our memories. This notion is poignantly conveyed in my best E.E. Cummings poem. Mĩĩrĩ ya ana aya ĩthikirwo gabũri-inĩ ka hamwe. Wamungojei. Nimaliza.